ukoro genyita ndungata ya ngai ugeni nigetha akoro agitugeithia then kumania na hau akoro agitwira tuharirie kiugo muthenya wa umuthi na njira ihana atia Reverend Yes Mwathani agocho Amen ugo salama ndi na thayo muno na imurathime thank you Eveni na ni ndacokia ngatho ni guka thiini wa JCM TV Yes na ni thengio nyabra ni tondu wa kunjita njoke ndehe kiugo kia ngai niguo riu ni ngeithie njirirwo ngugeithie muno ni andu kuma kuria gwitu thika kuria thika kiganjo Yes majira ndakinya ngugeithie muno ndagithika muno ona mami muci aria njira wa kinyugeithie kairi tukauga akwa thank you na mutumia akwa njira atiriri ate twari kia ha yes ate he andu angithi gutoroka nyuga juice ni tondu ni akwendete muno amen yes asante sana either kwati mutumia mutumia kwita kwa pastor wini na no mudhejeri na mudhejeri ona kemuitiria yes. maguta yes rui thi turuta wira wa gutungata wow thank you muno makire ni dakena amen ndenda guku he kanyaga kare ugeithie mwiroreri na kanitha uri utungataga kure mweno wa thi kanigetha ona makigwa tiriri well represented here amen yes Mwirole ni ndako gaithia, maretwa mako wajitago Reverend James Wamwea, hujagia kore ya theka kigajo, kanitha wetago Jubilee, Appointed Time Church, hali ya theka kigajo kona tu, na nitutugataga gai toria honoku, na nituedete gai. Na mudhenya wa mudhi ni doka, theni wa studio ino, nigeza yes. duweke wa kore heki ugoki ya gai, na gweda tuwa rio horo wa kidu getago woku wa mudharafa. Theni wa muturile wa mudu, yes. agiaga kwe menyerera, mudu ni ya kuithagio mudharafa. Na nyambura do igari ora tugana na ofarafara aingi kwina mitharafa makuwete no mitharafa no ti yao ni andu angi mamakuithitie yes na ni gwenda tondu ngai ari amwe na ithwe ri tutigire gutire mundu gukua mutharafa utari wake yes na ni wega kwanira were ngai mutharafa utari wakwa bikukua ringi amen ni kwira tokuri ciugo cia ngai thoni fukuri ya mark chapter number 15 mark 15 verse 21 only kana mureni wa 15 nigetha tuigwe ati uria mundu akuaga mutharafa tondu kwina andu kwao kwina ndwari na ti ndwari iho ni mutharafa makuithitio kwina andu mathire maria mena muri ni mutharafa makuithitio tutigirire ati mitharafa ira mutabati gukua ni mwamiga thi thini wari twaria Jesu amen mark 5:21 ni akwaba gutuhingurira mwiroreri humburia na nithini wa mari kwa ithano Mwara mwaraini wa mirongo iri na imwe ikauga atiriri nake Jesu arikia kuringa murimo uria ungi wa iria ari hau rutereini andu aingi magiuka makimuthiururukiria gugishoka gugiuka munene umwe wa thunagogi deda riri 15 verse 21 15 verse 21 yes honorary sorry mark 15 21 verse 21 ni sawa sawa ni hoturi ikauga atiriri nacio irenjera igicemania na mundu wetagwo Simoni wa kuma kurene ithe wa Alexander ithe wa Alexander na Rufasi akiuma migundaini akimwatha akue mutharafa wa Jesu reke tukinyia hau amen Mudure tuo Simon ire. Yes. Kuratweka aumaga kwao. Na athiete tauni. Emihango ine yake. Yes. In fact utri handu arahutani na andu aya. No kiwo kia ngai kirauga atiriri. Enjira ini agithi kuria thiaga ri. Agitungana na andu mahuraga mwathani. Mamukuithitie mutharafa. Na kiwo kia ngai kirauga makikuithia Simon mutharafa kia hinya. Ti mutharafa wake. Wiona andu ini kikirathira mbere. Ni kuria akuma agicagi athie tauni no enjira ini atungana na andu ma decide ati mutharafa uyu kuwitwo ni mwathani Jesu ri we atiga kukua Simon aukuwe ariwe na maundu maya ni momekekeiri andu ingi andu ni maumire kwao gicagi toria Simon umite kwao magiuka tauni nigetha mathie mageke maundu ma kurehe umithio miturire-ini yao no kiwo kia ngai kirauga atiriri enjira ini ri agitungana na andu makimukuithia mutharafa twina andu maumite nginya bururi wa Kenya magathie nja no mitharafa iria makuithitio ni ngoma niyo meingi muno thiini wa famiri ciao ugakorwo ni uthukumaga no mbeca nyingi tiwe iteithagia ni kuri maundu maingi ngoma atumire maumire kwanyu riu mutharafa uria andu aya makuite ni muritu muno no ni ndatumwo ni ngai kuri we ona kungikorwo ni kii kirekikira maica maku njuke nyanirire ha njuge atiriri mutharafa utari waku ri ndukaukue ringi
tondo Simon ni akuithio mutharafa nowe eguthiaga wira aguthiaga gwika ndu ngi enjira ini atungana na ndu mamwira ni ugukua mutharafa yes na ndu ingi njira ini yao ni matungania na maundu magikuithio mitharafa etari yao ringi watungania na boyfriend imwe agiuka agikwira ngekaga atia kagatia agacoka gakoro ugwa rakwira tiguo ekaga town ndi my friend wohirwo maisha tondu amundu matungarire town mwanake ucio tumire mwiretu ucio akuwe mutharafa tari wake no tondu makorirwo nyumba emwe na mwanake uria manyitirwo marieri matwarirwo igotiine marieri magicoka magituro kioho marieri mwiretu ageragia kuga nie ndiari ho akiarwo twagukoria nyumba yo hamwe nake agakuwa mutharafa tari wake ona ni andu ingi muno mejera na mutharafa ucio makuwite ti mutharafa wao riu ndoka kuga atiriri mutharafa utari waku ri ndugakuwe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Simon ndahititie Simon ndabagwo atungarie na andu mathiite kwambana no make decide ati we ni agukua mutharafa na kwina andu ingi muno makuithitio mutharafa na mutharafa ti wao ni maundu matunganire namo me njira-ini undu o wothe wacemanirie naguo njira-ini ugigutuikira mutharafa mwathani arokwora mutharafa ucio thiini wa ritwa ria Jesu aria angi ni mandikwo wira ugakora ni kumira mirimu ni kumira macira ni kumira maundu mutharafa ugakua ugakua mutharafa muritu muno kwi andu nginya manjiraga atiriri nyambura ati nii ndathukuma ndiui kuria mbia ciakwa ithiaga no mbeca ni arihagwo no tondu maica make ni kumiria mitharaba-ri ukoragira mundu uyu onageria kugea mbeca ciake itingigaika ageria gwika investment itingikika tondu gwi kiundu akuwite kwi maundu acemanirie namo kwi maundu atunganite namo ndauga thiini wa ritwa ria mwathani Jesu kiria giothe giatumire mukue mutharaba utari wanyu riu ngai aromuhonokia kuma kuri kio aria angi ni mirimu yukite kwao mucii andu aya ni hindi maronire mawira ni hindi maroneka ta maikara wegega no handu ha maceto handu ha mambie gwaka handu ha mambie gwika maundu ma maendereo ngoma akarahura kimutharaba agaikiria mami murimu riu tutwaga tukuite kimutharaba kiu umuthi agatuika ni angania maguthii kumuona rucio ni angania magathii kumuona tondu hena mutharaba muritu na ngiari ugu kwina andu ndirariria na ni njui ni ukuite mutharaba muritu roho wa ngai ari thiini wa giikaro giki na arauga mere no maniririe atiriri mitharaba itari yao ri umere maige thi matigakue mutharaba ucio ringi Jesu ni onirie andu ni makuite maundu kiugo kia ngai kiugaga atunganire na andu barabara-ini nginya akiruga makimeta ati ukai kuri nii inyue mukuite mitharaba miritu mutuite na mutitikite maundu maritu no mundu ucio e barabara ndari murigwe naguo no thiini wake maundu maria akuwite ni maritu gukira gukua nginya mutharaba thiini wa thi ya kiroho mundu ucio barabara ehumbite tanie ona angi ni mehumbite wega ringi gutukira no mutharaba uria akuwite murigo uria enaguo na ti murigo godre ti wa ungai ni kiundu kia ungo makiigiriirwo mundu ucio riu gakora mwanake uyu ni onekaga e sawa no thiini wake ni oi ndari sawa mutumia ucio mugitheka nake ni agutheka wega muno no ruo ruria aragerera ni andu aria mwathani aruga ukai inyui ni mukuite mirigo miritu mundu wothe utikithitie murigo muritu no kuithitie mutharaba utari wake mwathani arotuma uige thi riu mwathani arokuhonokia arotuma mbara ciaku ikinya muthia arotuma ndwari iyo ihonwo riu arotuma kiundu kiu githire arotuma ciira ucio uhotanwo thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu angi ni relationship me thiini wacio no relationship ino ti relationship ni kimutharaba ukuwite kiundu giki utura weagwo ni ukuhikio miaka mugwanja riu ni athira korwo ni waciarire mwana ngire cukuru no riu tondu ngoma ni okaga akarehera mundu kimurigo ugatura ukukui utitikanite na kiundu ndumenyaga ugakiigathiri ndumenyaga ugateithika atia no kimurigo watunganire nakio no kiundu kiumirie maica-ini maku no kiambia gwitwarithia na mbere ni ndirakuhoera muno tondu roho wa ngai ari iguru riakwa na ni njitiririo maguta mutwe nigetha nyanire kuohorwo kwaria mohetwo ati Jesu arauga andu aya ni makuwite mirigo kwina atumia makuwite murigo ahikire kihiko no kihiko kiu ni kimutharaba aturaga tutikanaga nakio tuku na muthenya kimureragia thaa ici na thaa icio ingi roho wa ngai arauga atiriri riu ngai ni agutuma tuige mirigo iyo thi ngai arotuma murigo ucio muritu mukuaga kwanyu waigua thi thiini wa ritwa ria Jesu aria angi murigo muritu kana mutharaba-ri ukite witanitie na irumi nginya ciandera ugakora maundu maria maragwikikira
wa makorire ko se mutharaba gikiniko ne yana kine yana guo uyo ana murimu wa sukari ucio ngiare naguo we na we ni wanengerwo kuwe ni kwena kimutharaba kwena kichain kina kimunyororo gitura akiumanite thutha tondo ni kimutharaba gitwarithagio na mbere doka kwarira njugi atiriri mutharaba tare wakuri nduku kuwa ringi Jesu akuria mutumia musamaria githimaini akimwira riu ri ni ngwenda uhe mai mutumia ri akimwira ni ndingihota gukuhe mai no kiwo kya ngai gikauga atiriri hakinyira andu Jesu akimwira ni no nguhe mai nguhe maria me muoyo mutumia ucio akiria Jesu atiriri weri ukuruta kuria gutaha mai na nduri ona kajagi ona ki Jesu akimwira ehi ni ndi mai ma ngi ngikuhe matume maisha maku mothe macenjie a mutumia akio andu kihe mai mau Jesu akimenya we ngo ni gukuhe mai Kenya bi no rathi I call you. Yes. I call you. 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 I call na I call you. Tondo call you. I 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 ta kaja kufu kena thina mutumia shake mwadiri na muthuri mwathani Jesu amwiriria atiriri wari uhoro wa ma tondu we ukoretwa na thuri atano oronocio mwina ke bado to aku na ke no agogutiga tondu we turite hiko ni cia mitharafa uturite relationship cia mitharafa wandikitwo wira wa mitharafa yani nduri undu teithikaga naguo tondu we na kimugogo we na kiundu kuwete na Jesu ni aria mutumia atiriri ni ngukuhe mai me muoyo orona we mwirore urogia na mai ma muoyo mwathani arotuma minyororo ya kwanyuri etuikange aikoo mutumia musamaria ni ahikire na agikindiria ri orona we ni ugukindiria oro maisha maku ni mekwagira thiini wa ritwa ria Jesu amwirire ehe Wagaye ni mae kene kya Jakubu no nginya kwena thina wake iko tondu Jakubu ahiketi atumia eri agicoka akiongerero ni iretu ni atumia ake made yake eri akihingia atumia na ru we na we ona ni ugeretie ni atano na we giaga tadatu kwena ndu monaga tari kuria mafiraga muno kihikoini no ti kufeo ti kuria ndedeta gukuya ciana makiumaga na guti mundu enda kuya ciana na mafafa ngurani ngurani ni kimurigo aigirirwo ni ngoma akiingira kihikoini miaka tatu mwaka wa gatano gigathira Nigia kendo rengia kahika inyu mwana atari mumaraya murandiru nake no mutumia uti mumaraya koro no mukorane kiria akuwete mungithiru na kiundu kiu kiiguru riake kuri andu mwita maraya town na iretu ati maraya ni kiria kwao kwina kimurigo undu cio areka tora wiki wikite kwi andu angi mekite uguo areka to ni mokire makiiguru kimurigo mwathani arwarura andu aya murigo wa mutharaba utari wao amen wow Aratika aratigira undu cio ni wathira na hema ndiko ngwendaga tuthome na maya ni mungwenda athikiriria muthikiriria muno tondu ni makuite uritu wega mena muturire waku mandiko maya methiirwo ibuku ria athamaki wa mbere ithatu twambirie kamwe-ini ga ikumi na ithathatu nyambura ni wagututhomera haya ikauga atiriri Bibilia na riri andu anja eri amaraya amaraya magithie he muthamaki Solomoni magithie he Solomoni makiroga mahau mbere yake nake umwe akira muthamaki atiri mwathi wakwa ni mundu wanja uyu tuturaga nyumba imwe no ni ndiraciarire ndiraciarira o kuu nyumba turi onake turi onake na riri thutha wa mithenya wa mithenya iri thutha wa mithenya iri ndarikia guciara na kiaracoka araciara niguo turari kuu nyumba ithueri gutari na mundu ungi nake mundu wanja uyu arakomera kana gake utuko karakua karakua aragiukira kuri utuko ndio toro aroya kana gakwa arakareheria arakeheria hari nie arathia aragakomia hari we mwene arakomete aracoka aroya kau gake egakuo aragakomia hari nie mirongo iri na imwe no riri rucini ndaroka gukira ndokira rucini ati niguo nyungithie kana gakwa ndirona ati ni gaku na riri ndakabara wega ndakabara wega ndirona ati tiko gakwa gaka tiko gakwa nake mundu uyu wanja ucio ungi akiuga atiri aca kana karia kari muoyo niko gakwa no kau gakuo
niko gaku na kyo shionge akiuga atere ashatiguo kana kana karya kare muoyo niko gakwa no kauga ku niko gaku magigikaraneria muno mbere ya muthamaki ndio muthamaki akiuga atere nyuere gotire otoroiga atikana karya kare akare muoyo ni gake no ate karya gaku nika oria oge yes muthamaki agegiathana areherwo rohio rwa njora na riria rwarehirwo na riria rwarehirwo atiri atorania ikana kauke muoyo atorania ikana kauke muoyo isuje igire isuje igire na muhe omundu wanja gicuje giake na muhe omundu wanja gicuje giake thomera vasi ngimwe hede eyo omundu wanja uri wari nyina wa mwana ni undu wa wendo wa mwana ima akira muthamaki atiri ndagothaitha mwathi wakwa muthamaki tiga kora kana gaka mone munengere nake mundu wanja ucio unge akiuga atiri gutire mundu wagiriro ni guthie nako reke gatoranio ishunde igire o mundu athie na giake o mundu athie na giake ha ni ho maisha mandu maregeire nyambura ati ayandu ere anja matwaga nyumba emwe yes maturite me ndugu maturite maruganagira thaburi emwe na magaikara nyumba emwe mari hagare nti magacia no nyumba no ri tonio maikara mundu gitanda giake kiwo kenge ikirauga atiriri makigie ihu ihindaini ore mwe matigarie na thiku igiri hindi ya guciara ikinya ri muiritu wa mbere agikigia mwana na kyo yakigia oro wega tondu mundu maisha makirito handa menyaga nigwe kore kora ni kwarito hire rau kiwo ikauga atiriri umwe wa tuko etoro ri nigukora akoma uguo fuari agikomera mwana wake agikua na asoka okira ari ya raisi ati mwana uri andi nake ni kamaitire ni gakuire ri ni kahuroku ri tukengere tuhananaga na tukenge tukoha tuhanaire pio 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 ri ona atumia mu maje sai guka kuratwa na mayo kahana o kana kahana uri gukira mukangurania mwana wene twana ni tukoha tuhanaine yes rewu watu eka atiriri ati okira rucini I mean utuku gatagatiine hindi ya ndu makomaga to niguo maundu mekikaga ri oire mwana uri mukuo agithie he muratawe agethia kimuigirira kimurigo kiu we agikua mwana uria wi muoyo agitiga mwana uria mukuo he nyina uria wi na mwana wi muoyo na twina andu ingi pio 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 meha maisha mao mahano ati ndoe nikigiathire na mbere no kiria kiari kiega hari we ri nikieheririo nikianyitirwo migwate agaikaraga agiciragia ati no guo gubatie gwikika rimwe ni njugaga ni wega kwiyuria maundu marekeka uguo niki kurathie uguo niki tondu mandiko marauga atiriri mutumia uyu mwene mwana uyu ungi uyu wi muoyo ri okira ruciini ri agikora mwana uria enake ni mukuo no mandiko ni marauga we akibara wega akiona mwana uyu ndi nake uyu tue mwana wakwa na kwina andu ndoka nyanire ndi mere atiriri muturire ungi muturaga ri na maundu mangi maragwikikira ri maya ti maisha maku mutharaba uyu ti waku ni kuri mundu uria responsible na mutharaba uyu na muthe twenda turikie marua mao mbaca tucoke tumatume kuri aria mamatumite tumere maya ti maisha maitu mutharaba uyu tutigukua maisha maya tutigwikara indo ici tutigwiciuthira ringi tondu mwana uyu mukuo ti witu rau takirore muiretu agiukira utuku agicenjania mwana acenjania mwana aneana mwana uria wi muoyo akua ariwe na acoka aneana uria kiimba kuri andu maisha mao mahana uguo destiny cianyu ni ciacenjanirio wanengerio kimutharaba utangihotana nakio wanengerio kimutharaba gitari undu kingigutaiga uturaga ugeragia oguo ndaigua nginya ihiko no kihiko giothe ukaingira ni gikuo tondu no ugakiuma tondu maisha maku kwina mbara na kwina thina ni wai wikaraga maisha ma mutharaba wikaraga maisha ma gukua kiria utabati gukua na nikio turanirira atiriri kiria utabati gukua ri mwathani ateithie ukiige thi mbara itari ciaku ndukarwe ringi riu mutumia okira ruciini ri akiria raisi mwana uyu ndi nake uyu ti mwana wakwa na kwina andu ndirenda tuiguithanirie nao angikorwo kiria kirekikira maisha maku no uhote kuruta wira ati maya timo maisha makwa uyu tiguo muturire wakwa giki tikio kihiko kiria ndahoete he maundu matarathie wega turugame twire ngai atiriri ni twarega gukirereria ni twarega gwetera undu tutaramenya gugekika atia turenda kuona anja citu turenda kuona kihoto gitu tumio shake decide ne gukinyuke ikinya ringi na mwiroreri hare hothe oranji ndore rore ndirenda tukinyuke ikinya ringi na ikinya ri ne very spiritual ne ria kiroho ine muno
tondu aria muruwaga nao na andu aria magukagirira matitheru nawe no mathiuke nyumba matari nguo matige ni maiga kimuthafa hau tukuage matiri no matigire ni maku ni maku gucenjaneria biblia kiuga edia jesu aciarirwo monire njata igoro caumira makiuga njata iria ti ya mundu wa nduka iria ti ya ndagitari iria ti ya mundu wa kibanda ti ya kawaida no ti njata ya kawaida makiuga ino njata no mbia tuitukamiethe to ni mahota kuona njata iyo ti ya kawaida ni othamaki na mathikwo muthamaki augire atiriri mwamiona mwana mwana ucio ri muke munjire thie ngamwonanie ngamuinamirire no kiugo kia ngai kiugaga abangite guka kuraga mwana ucio mibango yothe ya ngoma thiini wa muturire waku thiini wa famiri yanyu thiini wa wira uria murutaga ngai etikire umuthi na tha ciake a uria andu ake gicoko eheria andu ake ruo-ini famiri citu ni tukuire mirigo miritu muno Nairobi ni twihakire makeups muno no thengia makeup na kiria tukeiji thathatu gukiri undu ungi twikaga na maica maitu twonekaga turi atheru twonekaga turi ega no mitharabari andu a ngai makuwite ni miritu muno no ni ndawa ya ngai etikire muiga mitharaba iyo thi maundu mau maritu mo maige thi macira mau maigoti-ini mathire ndwari icio ithire ngoma icio ikomwo thiini wa ritwa ria jesu hey ati okira akiuga atiriri mwana uyu ti wakwa nyaburaika tuiguithanie ni wega kurora niki kireki kira maisha maku mami wanyu ndagikoya singomatha we nawe ukio tuike singomatha mwana waku twetere atuike singomatha tugi ati ni undu wa kawaida mutharaba ucio tutibati gukua tutiagirire tukaike tukomeke iko-ini na ni urana ukona ni iwa sisters ona acio angi mahana the same tondu gwiki mutharaba mukuaga ni mudisayaga kihiko ni mwendete gwika maundu no gwiki mutharaba mukuaga ki mutharaba giki nikio ndirathiru nakio muthi Simon akiumite gicagi athiite taoni na mundu wothe wathii taoni tugaga mundu ucio athii kuona wega no handu one wega akaigirwo mutharaba utari wake na agakua na makambia kumwira no nginya thii na mbere na kuukua no mutumia uyu wa mwana uyu wi muoyo ri he undu umwe angenagiria kindu gitagwo investigation agaikara thi akarora akona atiriri ndatuiria wega ri ni ndirona mwana uyu tuge mwana wakwa maisha maya timo maisha makwa akimwira wi my friend tuturite nyumba imwe no riu ni ngukinyukia ikinya ringi ni nguthii mbere biblia iruga magithii mbere ya muthamaki magikora Solomon makira Solomon tuoka tondu riri mutumia uyu ni akomeire mwana wake na renda nie ndurie kiimba mucii we aturie mwana wi muoyo thu cia mundu ni ikoragwo itari na tha nake no mendi uturie kiimba mature na mwana waku wi muoyo no nginya urore wega maisha maku tondu korwo mutumia ucio ni ahoreririe ri korwo ni twathire tumwira ni wendi wa ngai ri mutumia uria maisha make mathe angiaturire atari mwana mahitukana na mwana wake bara kuri andu twaria nao riu nginya ndagika ino andu aria mangiguteithia muhitukanaga nao bara gutira tukiuga ngai atutumire destiny helpers destiny connectors andu ucio meku nginya umuthi kungihitana angikorwo mokire no we ni wacenjaneirio ukinengerwo kana gakuo magikua mwana waku wi muoyo justice ira turetia kuri ngai mwathani mwana uria wi muoyo niwe witu na tutigwitikira guikara na kiimba ringi na tutigwitikira kuhinyiririo ringi na tutigwitikira gukua mitharaba itari itu ringi magithii mbere ya muthamaki muthamaki akiuga ii agikorwo mutikuiguana no menye thu ndire itheru ndingitikira muiguane arauga atiriri mwana ucio wi muoyo niwe wakwa na ni aramenya ni maheni ni kuri andu merutanagiria uri wothe mangika matigire ni manyamaria andu aria angi tanjira mathiko magikwo na mutumia ucio ni your best friend nginya guthuguage uguo na ni aramenya araguthuguira mwana waku aramenya mianangiko iria gwiki ni aramenya ngoma iria kureheire ni aramenya urogi uria korogaga naguo ni aramenya mahoa mau akurehera muthenya wa graduation ti mahoa ni arambite kumatwara kundu na mokaga nginya na kabaraca gekire mbia thiini na akahurwo mbica uguo no ndungimwikuira nikio turuga matukera ngai twika wa mwena witu tondu thu citu tii kuria ciri na ni a no ni metuite arata gutiri kindu kininaga andu aingi nyambura ta arata maheni to kairitu gaka nyumba ino maraikara ri maraikara mari ari na no wiciria me ndugu muno no ni arata maheni ngai arokwehereria murata wa maheni mundu wothe witua ni your friend na mundu ucio e maica-ini maku ta CID atebeze kiatu akithii piu kwanza akanyange kubwa kubwa
ndagathie kahora aende akasikie vibaya na huko tondo meturaga methaga muthenya uria wa uruga kia mamenya uria mage ku damage mundu wothe maishaine maku agietha haria ngikugerera ngero agietha haria ngithukiria ritwa riaku may they catch fire in Jesus name. Yes. Maroho ya na mwaki maroho haraga na thiini wa ritwa ria Jesu ura siria Samson ya oragirwo atia akigirwo ki mutharaba ya ukurwo maitho ni derira umwiretu ngi kwanja derira ni ma derira madago kwa igoro derira tukitaiguana na derira tondu ngwecia derira mufati mukandekereria ari ni yes andu aria othe maturagwo ni derira twakinya matuini mukarekire derira reverend wa mwe tondu derira areheana nginya mwiri wake we mwene murekere tu ehe kana toka munekere petro derira ri areheana nginya we mwene mwiri wake we mwene nigetha tigire ni anyitia mundu we no ndu angika munene agatiga ati akomaga kou ahoraga nginya nguo arugaga nginya irio no ni oi muthenyo muto ni gugukia mwana keno ngeja kwina arata me maicaini manyu meterie muthenya wa ucurithia mutharaba wa gukuithia mutharaba ati ni magakwenja mbere ya makwenje rugama thi ya kiroho menje mbere mbere ya maguthike rugama omere o nio me acio marenja irima riu ri mangiraingira o mandiku maugaga ati uria wenja kaburi ni undu wa mundu muthingu we ni ugatonya kaburi iyo riu mauti mahoya moru asa tondu we akenja kaburi arenja ingirwo nu na githe ndathugundete ni ng'ania agibanga mirimu iworo kuong'ania nigetha matigakire nyina ri na githe ndabangire ciana ici ati ikue muthiraba matakahota kwihonokia ni tondu uria maku kiukue ihinda-ini ene mbeca cia gwaka tugatwara thibitari mbeca cia gwaka tugakora ni cia postponerwo undu ucio kwina andu nyambura ni makaga muno meciria-ini mao na ni mabangaga uria nginya marathi kugura mamu wao rita riri yabangi muno na makauga mbeca cia kiama ciaheanwo undu ucio niguo wa mbere mareka no uguo arabanga tondu abangaga na arata ake na gatagatĩ ka arata ake ngoma ehau umwe wao niwe chairman kana chairman ndirakorwo undu ucio ndugekĩka maikaraga magĩthekaga ũguo makĩgeithanagia ũguo high ten atĩ tutamuona tu kwĩ andũ matũra maugaga tutamuona tu no rita rĩrĩ mutatuona tu o ũguo mũtũra maugaga nĩ tũmũgũtuona rĩ nĩ mũgũtuona na rita rĩrĩ mũgũtuona twĩkĩte ũrĩa twabangĩte nĩ tũgeka tondũ mũtharaba wothe ũtarĩ wa ngai na mũtarĩ mũbango-inĩ wa ngai ũcio tũtigũkua rĩngĩ nĩ twaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani gũtũra twĩna macira gũtũra tũthũkagĩrio marĩtwa nĩgetha tũtigakinya kũrĩa tũthiaga o mũndũ angĩgũkĩra ũguo ikinya harĩa nĩ mũigĩre mũtharaba nĩ twaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Wow, amen. Thank you mũno makĩria mũtungatĩri. Imagine mandagĩka nĩ ciathira. Nĩ ciathira. Itigarĩte oro ithatũ tu. Ithatũ tu rĩ, tũtirihĩre kiugo kĩu nĩ tondũ nake mũthamaki Solomon rĩ, hena kiugo kĩrĩa aririe nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ. Augire atĩrĩrĩ, nĩ nderwo rũhiũ mwana ũyũ atũranio nĩgetha mũndũ athiĩ na gĩcunjĩ gĩake. Mũtumia nyina wa mwana rĩ, ndiwe waririe wa mbere, thũ yake kiuga ĩĩ nĩguo. Mwana ũcio nĩ atũranio. Aratũranio tũkauge kana aratũranio nĩgetha ũtũnũhe. We ũbangagĩra kũnũha andũ a Ngai ũngĩroconoka. Ũroconorwo nĩ hinya wa Ngai. Atĩ nĩ atũranio mũndũ aneo gĩcunjĩ-inĩ ũke nakĩo. No nyina wa mwana akiuga mwana ndegwatũranio. Agĩkorwo enda ũmũkua mũkue handũ ha tũmũrage. Solomoni akiuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nyina nĩ ũyũ tondũ nĩwe ũrarĩrĩra mwana akĩheana kĩhoto. Ngĩrĩkia ndauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe makuĩte mũrigo ũtarĩ wao rĩ, Jehova amũhe kĩhoto. Ndauga Ngai amũhe kĩhoto. O rĩngĩ Jehova arokũhe kĩhoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩrute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo watwarĩria atĩ mĩtharaba ĩtarĩ itũ tũtikũmĩkua rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte methaga ũrĩa magũtũgũithia, methaga ũrĩa tũkũgwa, methaga ũrĩa magũtũharagania, ũrĩa tũgũkua mĩtharaba ĩtarĩ itũ. No nĩ tondũ nĩ watũiguĩra tha rĩ, wauga tũke kũrĩ we, ithuĩ tũkuĩte mĩrigo mĩritũ tondũ nĩ ũgũtũhurũkia. Rĩu hurũkia andũ aya mĩrigo mĩritũ, maũre mĩtharaba ĩyo, maũre mathĩna mau, maũre ndwari icio, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku. Ndamarathima na ndamarathima na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen.
Amen. Tegi ono makiria. Amen. Tondu wa kiugo kiu kiega na ngehoka tironawe mwiroreri he no ndu wa thoma uhoro wigie mutharafa uhoro wigie maundu macio geragira wegine si kawaida ta kidogo muthenya wa umuthe no nginya tutuikanie na tutuike kiria ngai endaga tutuike thini wa muhuro uyu wario wa orona thini wa the ya kiroho mutungatire tu he namba cia thimo na kanitha kuri utungataga Dugata kanitha wa Jubilee Appointed Time Church kuria theka kiganjo ungioka kiganjo cuke stage itagwo kona tu niyo stage ya mwisho haria kona tu thutha wa stage iyo ni hari booster ya thimu oyo area iyo ungirwa booster iyo hau thi hena kanitha munene muno wititwo Jubilee JATC na ungioka muthenya wa Tuesday kumatha ithano ru umuthi muthenya wa Tuesday ni ngorawo kanithaini ni tondu wa konana na andu wa non one na ni tondu wa mahoya Facebook ndiitaga Instruments of Hope No, no, mirena ni uko ginyira. Namba yako ya thimu ni 0724-815-841. 0724-815-841. Iyo niyo namba yako ya thimu. No, adike message. Kana, ugetumega voice note kore WhatsApp. Thuthoyo ni gushoka. Ni gogo adhikiriria na ni gushoka gohurire thimu. Ngai wamoyo amora thime. Leto ineri ya Jesu. Amen. Thank you nyabura ni kutuhemu eke wako uruta wira wa Ngai. Karibu sana. Na gayarathime JCF. Yes. Na nimura uruta wira mwega wa Ngai. Amen. Kirathimu kia Ngai getu guku. Hamwe na ruti ya wira othe. Amen. Amen. Nitwa kiamu kirathini wa rita Jesu Kristu. Tutigiriganirwo noko tutigukigeithia ndo ingi. Tutigiriganirwo ni ndungata ya Ngai. Prophet Aaron Prince. Prophet Aaron ni agitheke muno na Amen. Na mutumia wake. Yes. Ni arata kwa muno. Haria hothe mari mone wega wa Ngai na andu arya hothe muturumagira social media God bless you thank you muromakire ni twakena ngonagona camera radio wako wa mundu gitwa Tiffany akiamu kuguno haleluya arauga thank you muromakire mio na mwena uri ngi sa John urona etu uro hamwe muno muromakire ni dikire no ndungi wako ngerera kana kuruta ruta no njugire thie na wega na tigona wega itikagire chemani muthenya wa rucio o ha thini wa tafarira ya rigu wa miaraho ni ngitonya bra wa muthoni kurero the manyi itirira Ngai witu aro murathima na mweke maundu mega na maundu mautugi na rya marajira tshoke mutugatiri rege no tukumucokia rege ni tondu wa guthie na mbere na kuigwa kigo kia Ngai ni ona dina igwa ginya kuota no Ngai wito ni mwihoke ku mahinda na mathaa ni make bye bye shalom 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 bye Kore tuwa wena madhina maige Onani ukore tuwa na irida iridu Tokago kweranga yena mupango Eterera ni ukuona ulea egoika Ulea ngayereke iregoika Ulea ngayereke iregoika Utirio no mwe wanyu uteko igwa Kaleo taigua gani kweonera Ulea ngayereke iregoika Ulea ngayereke iregoika Utirio no mwe wanyu uteko igwa Kaleo taigua gani kweonera Ngai ni arekete andu maries yaku Ona ni arekete makunyururie Na tigo kumena kumenete Eterera ni ukuona ulea egoika Ulea ngai areke iregoika Ulea ngai areke iregoika Utirio no mwe wanyu uteko igwa Kaleo taiguaga ni akweonera Ulea ngai areke iregoika Ulea ngai areke iregoika Utirio no mwe wanyu uteko igwa Kaleo taiguaga ni akweonera Soka kweroro kemena Tiga kuona gao leore duda Wenewe gai ya kuradima Otura nerona doare aradime Ulea ngai ereke iregoika Ulea ngai ereke iregoika Utirio no mwe wanyu uteko igwa
Rorio taiguaga ni akwionera Uria ngai arekeire gwika Uria ngai arekeire gwika Gutirio no mwe wanyu ute kuigua Rorio taiguaga ni akwionera Nusia kwa tiga igu dekerera Na mwona kwete ni nogukira Uria joe ni ate mogurie mwoyo Na ni joe noe kundu irira Uria ngai arekeire gwika Uria ngai arekeire gwika Gutirio no mwe wanyu ute kuigua Rorio taiguaga ni akwionera Uria ngai arekeire gwika Uria ngai arekeire gwika Gutirio no mwe wanyu ute kuigua Rorio taiguaga ni akwionera Makonege kinye moisho Nisi moro na motisio na rege Tokwa inda inini etuke Tugose Jehova ni uria ekite Uria ngai arekeire gwika Uria ngai arekeire gwika Gutirio no mwe wanyu ute kuigua Rorio taiguaga ni akwionera Uria ngai arekeire gwika Uria ngai arekeire gwika Gutirio no mwe wanyu ute kuigua Rorio taiguaga ni akwionera